Thutha wa muteti Seneta Karen NYAMU kwaria king'ang'a-inĩ na kwanĩrĩra atĩ rĩu ke nĩwe Seneta wa Nairobi County kuna the sitting Senator Edwin Sifuna, Karen augĩte nĩ atiganĩirie wĩra wake akĩingĩrĩra wĩra wa gũbanga na gũtabania wĩkinaĩ na mĩrũrũngano ya maandamano kaunti-inĩ ĩyo. Karen NYAMU akiuga rĩu ke nĩwe ũrĩrutaga wĩra wa ũseneta kaunti-inĩ ĩyo na kũrũgamĩrĩra mũingĩ wa Nairobi mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa acagũrĩtwo ta seneta wa gũthukio nĩ thirikari nene. Na ndũmĩrĩri ĩno ya Karen NYAMU ĩrĩa arekereirie kuga Senator Karen NYAMU. I know he has introduced me as a senator for Nairobi, but we know we elected a senator who is busy with the maandamano. So I have taken over the job that he was elected to do because he should be in such a critical occasion, right? Riu ni tumite gwakane mwaki munene muno nenda-inĩ. Karen agikora haceke nĩ mĩario ĩno yake, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte SAMIDOH yumĩrie kũrũa mbara na haro ĩno ya nenda thutha wa Karen NYAMU gũkĩrĩrwo nĩ andũ. Na Prince Mike akiuga tell her awachane na Sifuna kabisa ama tulete Dina Waze. Akiuga Karen NYAMU atige kũingĩrĩra Senator Sifuna na akorwo agĩithĩria ndeto iria agĩtrendaga nacio ciĩgiĩ NDETO na mũthuri wao. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩte SAMIDOH yumĩrie arakarĩte mũno na gũcokeria Prince Mike akimwĩra alitaja bwana yako ama akimũria kana hihi Karen NYAMU araragia ciĩgiĩ mũthuri wake. Amu SAMIDOH ndakĩrĩ na thĩna Karen akĩaria ciĩgiĩ Sifuna, kuona ũcio nĩguo wĩra wake, wĩra wa ũteti, na koguo e free kwaria na kuga kĩrĩa ekwenda. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya hamwe na mafans make magegete mũno na mathamĩtie tũnua. SAMIDOH akĩyumĩria kũrũĩra kĩrĩa gĩake. Ngĩkwĩhoya ũsubscribe nĩguo twekĩra ine update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.